Hi, welcome to Faith Matters. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũrore ibuku rĩa Matthew ithatũ yugaga atĩ tũharĩrie atĩ he mũgambo ũranĩrĩra ũkauga atĩ tũharĩrie njĩra cia mwathani tondũ Jesu nĩ aroka. Mũthenya wa ũmũthĩ he karũgano related na the same scripture ka mũtumia warĩ na kana gake magĩthiĩ mũgũnda menja nĩ marĩ na mũgũnda mũnene wa ngwacĩ na rĩrĩa mathire na kana kau agĩkaiga handũ kando na akĩambĩrĩria kwenja ngwacĩ ciake na o rĩrĩa athiaga akĩrutaga ngwacĩ aruta enja ngwacĩ agaikĩria kana enja ngwacĩ agaikĩria kana kana no karĩ o kanini gatiahotete gũkorwo nĩ kararia wega na kana kau rĩrĩa mathire na mbere gakĩenjaga gakĩona hena kĩnyamũ kĩnene kĩroka no kĩnyamũ kĩu kĩnene nĩ, nĩ raino ĩrĩa ĩtagwo huria na tondũ gatiamĩũĩ na rĩtwa gakĩra mamu wao mami nene mamu wao nake agĩciria atĩ nĩ ngwacĩ iria arenja akamwĩra ĩ, ĩ, ĩ mwana wakwa ĩyo ngwacĩ yuma nene kana gagathiĩ gakĩmwĩta kambĩrĩirie na gathauti kanini mami nene mamu wao akĩigino kana kana gagĩthiĩ gakĩongerera sound mami nene nginya rĩu rita rĩa gatatũ na rĩa kana kana kau gakĩhana tarĩ kugĩrĩria karaugĩrĩria gakĩmwĩraga mami nene nake mamu wao agathiĩ na mbere agĩkeraga ĩ ona ĩno ngwacĩ baba wanyu nĩ ekũmĩenda mũno tondũ nĩ nene akaruta ĩngĩ akamwe kana gakauga mami nene akauga ĩhĩ ona ĩno no ya mũrũ wa nyũkwa nayo onayo no nene mamu wao ndapĩaga attention na ũrĩa mwana ũcio aramwĩra no mwana ũcio nĩ endaga mũno kũmwan atĩ hena kĩndũ kĩnene gĩũkĩte thutha wake na nĩ kĩroka nĩgetha kĩmũgũthe nĩgetha akue mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ingĩenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩ maita maigana wanaigua ahunjia nĩ maita maigana wanatũngana ona na mũndũ nginya ũtamũĩ agakwarĩria kiugo kĩa Ngai agakwĩra mũtũrĩre waku ũhana akwĩra atĩ kwĩ mũthenya ũroka atĩ nĩgetha mũrũ wa mũndũ aguũranĩrio atĩ mũtũrĩre waku agakwĩra mũtũrĩre waku rĩ wĩ hatĩka-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ you need to change mũthenya wa ũmũthĩ you need to do 1 2 3 no nawe rĩ you don't pay attention na ũrathiĩ ũgakorwo na mbere ũkĩmwĩraga na ũkĩmuonithagia maũndũ marĩa we ũĩ ĩhĩ niĩ ndikũhonoka ũmũthĩ niĩ ndingĩtiga ndingĩtiga business yakwa cia ũmũthĩ niĩ ndingĩtiga njohi yakwa ũmũthĩ all those no, no ta maũndũ marĩa nyina wa kana gaka amwĩraga ũyũ kana gakamwĩra ũũ we akamwĩra ũũ tondũ we ndara pay attention na ũrĩa arauga reke ngwĩre ngai no ahũthĩre kĩrĩa kĩrĩa gĩothe angĩenda nĩgetha athare mũtũrĩre waku tondũ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ we ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia na nĩkĩo ngai witũ ahũthagĩra nginya mũgũrũki gũkwĩra ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩ haku we ũmenye atĩrĩrĩ ngai rĩ arahũthĩra sound yao ngai arahũthĩra sound njeke ngai arahũthĩra athanda ĩ marurumĩ gũkwarĩria nĩgetha we ũcenjie mũtũrĩre waku mũrata wakwa mũrata wa mwathani ngai nĩ arĩtie nawe kwa kahinda kanene na mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ ndoka haha no getha ngwĩre the same same story ĩrĩa ũtũraga wĩiguaga atĩ nĩ kũrĩ na mũthenya ũroka na mũthenya ũcio ũroka nĩ wa gũtuĩrwo we nĩ ũgatuĩrwo ona niĩ no ngatuĩrwo mehia makwa rĩ niĩ nĩ ngorio mehia maku rĩ we no ũkorio no rĩrĩ we rĩ nĩ ũrathikĩrĩria we rĩ matua marĩa ũtuĩte rĩ nĩ gũthikĩrĩria ĩ kana no gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa tu ũraruta you don't pay attention wagerega gũ pay attention mũrata wakwa no gũthira ũgũthira na gũtirĩ mũndũ ũkoria ndũkauga atĩ ndwerirwo tondũ nĩ andũ othe nĩ magakorwo methambĩte mehia maku ndũkauga ndũĩ mũrata wakwa mũrata wa mwathani thengiũ nĩ gũthikĩrĩria tũgĩ pay attention na kiugo kĩa ngai na tũkĩrora kĩrĩa ngai witũ arahũthĩra nĩgetha kiugo gĩake gĩtũkinyĩre ngai wa muoyo amũrathime.